Thutha wa gũthiũrũrũka matũũra matiganĩte ma bũrũri marĩ na mũnini wa President William Ruto makĩreganaga na mendekithia ma riboti ya BBI, atongoria aya rĩu marauga ũtheri nĩ muoneku. Na mzee mwenye utulivu na amepewa Mwangi Kĩũnjũrĩ na kĩama gĩake gĩa TSP akoretwo akĩhĩtĩra BBI mahinda kwa mahinda akiuga ũrĩa ĩtarĩ na mabata ma andũ a gĩtarũ kĩa Gema, no rĩu arakũithia rwa kũmĩnyita mbaru. Ona ndĩrarigwo andũ aya mbia nĩkĩ marendia, ona no tũmĩendie wega, tũkũmĩendia wega kũmakĩra mage wĩra wa kũruta mainũke, kana tiguo? Kĩũnjũrĩ akwĩya rũrũ rwerũ rũramũkĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku ũrĩa ũtũrĩte arĩ wa mwahũ wa Tangatanga, no rĩu Kĩnangobu no BBI, amwe ao ta Malulu Injendi wa Malava ithũĩro rĩa bũrũri makĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kweherera mũrũgamo wa Tangatanga igũrũ rĩa BBI. Mambo ambayo yanaendelea katika nchi kama vile askofu mkuu ametaja, ni vema tuwe part of that conversation. Let us be part of it. It is a good initiative. Tumekuwa na katiba yetu miaka 10 na sasa umefika wakati tuone ni yapi ambayo tunahitaji kubadilisha. Na kwa hivyo mimi niko wale ambao, mmoja wa wale ambao wanasema let us support the president in his initiative because he means well for this country. Watashangaa kwa maana naibu wa rais ambaye mimi nimekuwa nyuma yake, yeye ni kama hajapeana msimamo. Kuna wale wenzangu wamesema ya kuwa kama mwenzangu kutoka Bungoma Didmas Barasa Kimilili, huyu amesema atapinga BBI tena atafungua secretariat, lakini mimi nasema sasa niko na tofauti sana na huo msimamo. Mimi nilikuwa na tofauti kidogo na mambo ya BBI. Na kĩrĩa marauga gĩtũmĩte mone ũtheri wa BBI na makona hatirĩ bata wa kũmia ngoro ciao rĩngĩ nĩ gĩkĩ. Yagĩrire nĩ ũndũ wa marĩa twaugire mekwo. BBI ĩragĩrire nĩ ũndũ wa ithuĩ wa kũnyita mũsimamo, tukauga mũndũ wa Mount Kenya nĩ arega, njogu nĩ amenya mũguongo nĩ mbeca. Tukiuga no nginya mbunge ĩtuongerere itĩ cia mbunge, nĩ irongereirwo. Tukiuga mbeca iheo ũrĩa kwagĩrĩire. Katiba ĩno ĩroka rĩ, ĩrauga gũtirĩ mũndũ ũrĩheagwo mbeca makĩria ma maita matatũ na arĩa angĩ. Kwa sababu tuna manufaa yetu, na sana sisi watu wa Lurambi tunaenda kuongezewa constituency nyingine, na kwa sababu tunapewa constituency nyingine, mimi kama captain wenu nasema rege ifunguliwe kila mahali. Mimi watu walinipiga kura ni watu wa Malava, na kitu ikitokea kitu mzuri kwa watu wa Malava, mimi siwezi pinga, mimi ndasimama na watu wangu wa Malava. Muthenya wa Jumamothi, munini wa President William Ruto nĩ arandĩkire ndũmĩrĩri ya kuonania ta arahũthia ngoro na gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru BBI mbere ya gũcoka kũgarũka ndũmĩrĩri ĩyo, no ndũmĩrĩri ĩyo araikĩtie mbere nĩ ĩkĩirwo mathabu. Bilioni iria ciatuĩka nĩ ikũhũthĩka itikũhũthĩka, rĩu mbeca icio cigũthiĩ gũteithia arĩmi aitũ, gũteithia kũrũa na COVID-19, kũrũa na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ. Tũgakenerera atĩ ona deputy president nĩ asupportire document ĩno, ona upinzani opposition, ona President Uhuru wa Kenyatta, andũ othe rĩu me behind this document. That is their democratic right. You cannot force people to support any idea. Wagwetererwo nĩ kuona kana atongoria angĩ a mwahũ wa Tangatanga megũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria mũrũgamo wao kana nĩ mekũrũmĩrĩra nginyo cia aya magarũrũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.